Akĩrigana gĩcanjama kĩa ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩgĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na makĩria thutha Maabithaa borithi kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa kũrerĩkana ĩthikĩtwo mwena ũcio thengia ya ikuũ cia Shakahola 1 gũkorwo irĩ o kĩriga nginya ũmũthĩ. Maabithaa kuma rũhonge rwa ũthuthuria MAMBITE HEMA mwena wa Binzaro Shakahola metereire mũthũrimi wa mĩĩrĩ JOHANSEN ODUOR EKINYIE ũrĩa rĩu nĩwe ũgirĩtie mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria. Mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ makĩria mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũkĩte thutha wa Maabithaa arĩa mahũraga batirũ hamwe na mũingĩ gũcemania na ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ hamwe na mahĩndĩ marĩa kũratuĩka nĩ hiti cia mathikũririe. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gweterera moimĩrĩra ma ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola 1 kũrĩa mũhunjia Paul Mackenzie akuruhanagio na kũhunjĩria andũ mohoro mahĩtanu na kũmahenereria mehingĩirio nginya gũkua, kũrĩa magana ma andũ makorirwo magĩte mĩoyo yao na njĩra ĩkĩriga na gũcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.